Kĩmako kĩnene na ciũria nyingĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩra matũra matiganĩte Gatũndũ ya rũgongo thutha wa andũ atatũ kũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Matũra ma Makwa, Kagambwa na Kĩriko nĩmo magũmĩirwo makĩria, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtumũra wagagu matũra-inĩ, aikari makĩoneka kwaga kũiganĩra na wĩra wa arĩa mehokeirwo kũmagitĩra. Rĩu niĩ no nyende njohi ĩninwo tondũ rĩu hau thĩinĩ wa rĩu hau arĩ kũnyua rĩu njohi ĩyo rĩu hau nĩho akĩoneire mũtino harĩa itarakĩmenya rĩu nĩa matuĩkire rĩu a kũmũraga. Wa ica ikuhĩ gũthikwo kumana na gĩkuũ gĩtarĩ kĩrakũrĩkana nĩ Sebastian Kimani, mwanake mũnini ũrakoretwo ahumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia gĩthomo kĩa degree yunivasĩtĩ-inĩ ya JKUAT. Ararĩ mwanake ndathomithĩtie na hinya mũno na akarĩkia nginya university. Nyina atũraga na mabuti ehotorete mũthiori amũthomithĩtie e mwana wake wa mbere. Marĩ na matũkũya maingĩ, andũ a bamĩrĩ ya Kĩmani na ahunjia itũra-inĩ rĩrĩ arĩa mahinyĩrĩirie Kĩmani oragirwo na kĩndũ gĩtuhu kumana na ũthuthuria wa postmortem mahete borithi kiumia kĩmwe kũrĩkia ũthuthuria na gũikia ngono mũndũ wothe wakuruhanĩtio na gĩkuũ gĩake. Thĩinĩ wa moko ũgari ũyũ wa moko gũkũ ũguo nĩ tuonete nĩ kuonekire ũhoro ũcio na akĩoneka aramu ya mũtwe kũrĩa aringĩtwo kũrĩa aringĩtwo internal tondũ ona thakame nĩ kwaga yagire gwa kumĩra thutha wa kũringwo internal mĩkiha yaruta mũgitwa wa burst wahana ta ũkũimba yaimĩire maniũrũ na mũtwe na kanua. Kĩmani arahurũkirio kiumia gĩthiru Thikũ nini tu thutha wa mũirĩtu wa mĩaka 13 kũhurũkio itũũra-inĩ rĩa Makwa thutha wake kũragwo na kũrutwo ciĩga imwe cia mwĩrĩ nĩ andũ matoĩkaine. Kiromita nini tu kuma Makwa, mũthuri wa mĩaka ya gatagatĩ na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Peter Mwangi nake nĩ erĩga kũragwo nĩ andũ marerĩkana kũmuohia akĩinũka kuma centa-inĩ ya Kagambwa kũrĩa akoretwo akĩendia nyama ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthinĩkania bamĩrĩ yake. Ndĩna ruo rũingĩ na ndoiga gũtigakue gĩkuũ kĩngĩ gũkũ Pastor Kĩmũcakĩ na Pastor Kĩariĩ, gũtigakue mwana ũngĩ gũkũ ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndarega gũkũ gũtigakue mwana ũngĩ. Thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩriko nĩ ga shopping center kanini na kena irabu kenda, nduka nĩ ithano na mũkawa nĩ ũmwe. Ũngĩka ithabu wega nĩ ũgũkorerera atĩ itũra rĩa Kĩriko kũrĩ mũndũ ũratũrathĩra gũthira. Rĩrĩa mwathani aratũtanyĩra maũndũ mega, andũ maratũrathĩra gũthira. Abitha ũmwe ũrĩa ũratabania ũthuthuria wa ikuũ ici no ndanenda kũgwetwo rĩtwa, augĩte nĩ marĩkĩtie kũheana bairo cia njũragano ici kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, mũmbunge wa gũkũ Elijah Njoroge Kururia, Nake akĩĩranĩra kũnyitanĩra na athuthuria gũtigĩrĩra aikari nĩ maheo ũgitĩri wa kũigana. Rĩu kwĩna patrol irathiĩ na mbere thaa ici na tũthiĩ tũkĩranagĩria nginya na mũingĩ tũkamoria na gĩtĩo kĩnene mũno makorwo magĩtũhe eh, information ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na andũ arĩa maragia andũ nĩgetha makorwo magĩikio ngono na ũhoro ũcio na andũ acio nĩ megũkorwo makĩnyitwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩriko, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kĩambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.